O rĩngĩ aikari a Mũrũngarũ Kĩnangobu mekorete hatĩka-inĩ ya kũnyamario nĩ aici a mahiũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gũthĩnjwo kwa ng'ombe ithatũ na ekwĩrwo gũcoka gwĩthara thutha wa mũingĩ gwĩtĩka mbu ya mwene ng'ombe icio. Ng'ombe cia mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ ciathĩnjwo ng'ombe igĩrĩ na njaũ yoragwo kũnũha. Kiugo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kũnũha, tondũ gacaũ kau nĩ kũragwo koragwo na hatiuma gĩtũmi gĩa koragwo tondũ ona gatikĩrĩ na nyama. Mũthuri ũyũ nĩ mũgũthĩa depression thaa ici, akomete harĩ ng'ombe ciake rami igũrũ. Thirikari kenyu mũrenda kuga akue muoyo wa mũndũ gũkua nĩ ũndũ ũcio wa ng'ombe mũkĩmenyaga, na nĩ inyuĩ mũrahũthĩrĩria. Aca okorwo mũtirĩ na ũhoti rĩ mũgĩtwĩre tũkĩgũre ngari nĩ tũkũgũra. Aikari maugĩte no nginya honge cia ũgitĩri cikinyũkie makinya kũhĩtana na ageri ngero icio, kuona gũtirĩ mũthenya ũrathira gũtarĩ na riboti cia aikari a icigo citiganĩte cia Nyandarua kũiywo ng'ombe. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩhetwo ũhoro ũyũ kahinda kanene, na nginya itũra rĩa injinia nĩ rarĩ na ũhoro ũyũ. Mũrũngarũ kũiyĩtwo ng'ombe nyingĩ mũno. Niĩ mwene ndĩmũiye ng'ombe ona akorwo nĩ mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ mĩhĩtũku, na tũgakorwo tũtaũkenera ũhoro ũcio tondũ twĩna thirikari, na thirikari ĩyo nĩ yoyaga igoti, na thirikari ĩyo ĩna thigari, na thigari itiramenya nũ ũrutĩte wĩra ũyũ. Na hau mbere-inĩ nĩ hakoretwo na complain ici na andũ makauga nĩ mamenya nũ ũiyĩte ng'ombe icio, na ũhoro ũcio ũgatwarwo gwĩ thirikari, na thirikari ĩka ũthuthuria tũkaga kwĩrwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Aikari a Mũrũngarũ rĩu maumanĩtie na gũthondeka ikundi cia kũhũra mĩriũngũ ũtukũ, no ngero icio no cithiĩte na mbere gũtherema. Na tũgĩetha anake arĩa marĩtũrũgamagĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na nĩ mathiaga na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ rũgongo rĩrĩa mathiĩ makorwo ningĩ mwena ũngĩ ningĩ nĩ kũirwo. O wiki nĩ kũrakorwo atĩ gũgĩthĩnjwo ng'ombe citarĩ thĩ wa ng'ombe ithatũ o itũra. Thirikari na ikona ũrĩa kĩhana, no ithuĩ tũrahinyĩrĩrio na akulima no marahinyĩrĩrio. Njuge nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ wanake a itũra rĩrĩ arĩa mathurĩtwo ta security, nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa marutĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nyuma ũmwe ũrĩa njiguire biringi na mbu na ndetĩka. Rĩu morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ maya, makiuga wagi wa ngari ceceni-inĩ ya borithi ya Mũrũngarũ nĩ thĩna ũmwe ũrahĩnga ũgacĩrithia wa ũgitĩri mwena ũyũ. Kaĩ harĩ na kũnyitanĩra gwa thigari na mĩkora, tondũ ng'ombe nĩ igĩthĩnjirwo mũno Mũrũngarũ na tũtiranyitĩrwo andũ na thirikari ĩ gũkũ. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nene nĩ tũrehere haha ngari, tondũ nĩ ithuĩ twayakĩire borithi. Tũgũteithia mũthuri ũcio, tũgũkorwo na harambĩ twabanga, tarĩki nĩ kwĩranwo ithuothe tũkaumĩra, o wa mũnini na mũnene, ũndũ wa ciringi 10 na ciringi 20 tũteithie mũndũ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.